Ona thengia wa ndereti ya BBI gũteanĩrio nĩ igoti nene na igoti rĩa gũcokia cira riko, ndereti ĩno ndĩrĩrahũahũa tũnua-inĩ twa atongoria arĩa mamenyitaga mbaru na arĩa matamĩtĩkĩtie. Mũnini wa President William Ruto anyitĩrĩire ndereti ĩno yahingĩte Akenya maitho na icunjĩ nini cia kũmahenereria, no mũbango mũnene warĩ wa kũguna atongoria o anini. Ndeto ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ateanĩirie akiuga Mũkenya nĩwe ũrorĩirwo. Lakini kwa sababu mmepatikana na aibu, kwa sababu mmegunduliwa ya kwamba mlikuwa mnataka kuturudisha nyuma, saa hizi mmechanganyikiwa, hamutaki kusema kulikuwa na ombudsman, hamutaki kusema kulikuwa na mawaziri watatoka bunge, hamutaki kusema yale mambo maovu ilikuwa imepangwa ndani ya BBI. It is not right that Mandera, with a population of 800,000, should be getting 12 billion shillings, while Kiambu, with 2.5 million people, should be getting 9 billion. I said it's not fair to the people of Kiambu. And I also qualified and said that does not mean that we deprive Mandera of his rights. Ruto ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na onjoria kuma Dagoretti mũciĩ gwake Karen augĩte icunjĩ imwe iria Kenya marahenagĩrĩrio nacio itirabatara mũtaratara mũraihu wa gũcenjia watho kũgerera kura ya mawoni. Hauhitaji kubadilisha katiba tuongeze pesa inayoenda kwa counties. Mlikuwa mnataka kubadilisha katiba kwa sababu mlikuwa mnataka kutengeneza rais pepari, mtu ambaye ataenda bunge achague wabunge wawe mawaziri ili aweze kucontrol bunge. Sasa wanamkemea ati BBI imeanguka. Yeye makosa yake alikuwa amesema ukweli, hii BBI haifai kwa watu ya Kenya. Na kotini mahakama ikasema the same thing. Nake Odinga acemanĩtie na onjoria kuma Eastleigh arĩa magĩte na gĩikaro gĩa kĩeheri kũmũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa maracemania namo na ũrĩa thirikari ĩngĩagĩrithia rĩera rĩa kũruta biacara gũkũ bũrũri-inĩ. It is the responsibility of a government to create an enabling environment for businesses to thrive. It is one way of facilitating upward social mobility. All the issues that we have raised has been thoroughly looked at, and we're going to do a follow-up meeting soon, inshallah, and I can call a successful meeting. Odinga augĩte kũrĩ na honge ciagĩrĩirwo nĩ gũthũrimwo werũ thutha wa onjoria aya gũtarĩria ũrĩa cikoretwo cikĩmagagia handũ ha kũmateithĩrĩria gũtherema. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.